Ona rũkũngũ rũtahwererekeire thutha wa President William Ruto kũruta rũri rwa ũhotekeku wa gũtabania mĩario na gũthondeka thirikari ĩgũkuruhania mwena wa mũng'ethanĩro, ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio nĩ ciambĩrĩirie gwĩthema mũrũgamo ũyũ cikiuga atĩ ndũcirĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire. If there were consultations about having a national dialogue, my view is those were hurried and there wasn't a full consultation. What the country wants is fidelity to the rule of law, fidelity to our constitution. Gũikara thĩ na Ruto nĩ tondũ nĩ akinyĩte mũthia wathiĩ kũmũhe mũtũrĩre ĩtagwo atĩa, new lease of life, mwĩhoko ũngĩ harĩ kahinda karĩa angĩkorwo arĩ ho, nowe mwenyewe nĩ akinyĩte mũico. Thutha wa gũcemania na kamĩtĩ ya wathani kĩama-inĩ gĩake kĩa Wiper, Kalonzo Musyoka augĩte atĩ Azimio yagĩrĩire gũikara thĩ na gũthũrima na ũbacĩrĩri mũbango o wothe wa kũingĩra thirikari-inĩ. Kũringa itherũ itua rĩrĩ, Kalonzo anyitĩrĩire atĩ nĩ gwĩthirima mũtino na gwĩtigithũkania na wendi wa mũingĩ. And really this dragging of feet, we don't want to be seen to be sanitizing a regime that has fallen flat on its own tummy. So we are not about to do that. Thutha wa gũcemania na ambunge ethĩ a kĩama gĩake kĩa ODM, Raila Odinga nĩ ahũndũkĩte mũrũgamo-inĩ wake wa nahau kabere wa gũcira na thirikari kana kũmĩtonya. Akaunti-inĩ yake ya X, Odinga augĩte atĩ mũng'ethanĩro wa Akenya igũrũ rĩa mĩario ĩrĩa ĩrarĩ yambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nĩ ũmũkinyĩire na nĩ aiguĩte. Gen Z makoretwo makiuga Ruto must go. Nĩkĩ kitaranyita andũ arĩa marathikĩrĩria? Tũrarĩ nyamũ ĩngĩ haha tũrahĩngachirwo haha mũthenya tura andũ marathiĩ na gũkũ Mombatha, marathiĩ ũguo, tũracoka tũrerwo tũthiĩ tũikare Bomas, na Bomas ihana tarĩ crime scene tondũ maũndũ marĩa mothe matwaragwo Bomas, maũndũ marĩa twaiguithanĩirie Bomas nginya ũmũthĩ matirĩ mahingio. Ũmwe wamo warĩ wa kũrekia kĩama kĩa Jubilee. Agĩkĩra kĩrore mogarũrũku ma watho wa commission ya ithurano na mĩhaka, President William Ruto aranyitĩrĩire atĩ bũrũri wa Kenya ũrikĩte nduma-inĩ ya ũteti na ũtheri ũgũcangarara wona andũ metĩkĩra kwaranĩria na kũnyitanĩra gũkũra bũrũri kuma moritũ-inĩ marĩa maũgũmĩire. Working together for us to address the current economic situation through a broad-based political arrangement and to rally the country forward. Ona gũtuĩka mĩrũgamo nĩ ngũrani igũrũ rĩa rĩciria rĩa gũthondeka thirikari ya hamwe, ngwatanĩro ya Azimio ĩroretwo igũrũ kuona ũrĩa ĩkũringa makũmbĩ marĩa na hau kabere manatiga mwena wa mũng'ethanĩro wahũkanĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.